Nĩ mũramenya ũboro ũcio wa kwaria ũhoro wa Mount Kenya Unity nĩ ithuĩ tũkoretwo kũrĩa mbere, na ndĩrauga nĩ tũrakena mũno nĩ kuona ona atongoria arĩa marĩ na kũrĩa nja nĩ maranyitana na ithuĩ gwĩtĩkania na ithuĩ atĩ no mũhaka twĩke atĩa, twarie na mũgambo ũmwe ta andũ a Mount Kenya. Na kwoguo nĩ tũra support ũboro wa kwaria ta atongoria ũboro wa unity ya Mount Kenya. Na tũrauga ũguo nĩ ũndũ nĩ tũramenya andũ nĩ maretha mũno kura citũ, na kura citũ cia Mount Kenya nĩ tũrenda tũgĩthiĩ kũrĩa mbere mũndũ ũrĩa tũgakorwo tũrũgamĩte nake tũkĩmũ support, tũkorwo nĩ tũramenya kĩrĩa andũ ma Mount Kenya magakorwo mekĩte atĩa, merĩrwe, nĩguo agĩkorwo e president tũmenye itĩ iria tũgakorwo tũbetwo. Andũ a Mount Kenya magakorwo mabetwo itĩ cigana cia cabinet, magakorwo mabetwe kilomita cigana cia rami, factory nĩ cigana igakorwo ciakĩtwo gũkũ, ciana citũ tũgatwara kũ, mũkamandĩka okorwo nĩ borithi makandĩkwo andũ megana, okorwo nĩ army tũgakorwo na cia ĩrĩkũ, nĩguo tũtetere andũ maitũ. Gũtĩ ũndũ ũngĩ tũrarĩrĩria ũboro wa unity tiga kuga tũrenda kũmenya andũ aitũ nĩ magakorwo meka atĩa, makĩrorwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩgoka.